wega waraha premium kavagara ndagika 5 tu ngima ikahea ugasave mwaki mathaa na kunina stress mume kwa mutarite Aisho kwa nini imeiva haraka aje kwelete ya kavagara kwa ndo yugaga raha premium maize meal gikeno kia mushie tamu munini kana munene no ake muci uria tuire wirireirie na thogora mubashirire uteithio wito wa kibeca wa 105% urarugamirira down payment ni ihinda ria gwaka kiroto giaku na mortgage ya thogora mubashirire kuma KCB tuhurire thimu 0711 087000 kana ucerere www.kcbgroup.com/mortgages umenye makiria. KCB, for people for better. Kuma ngurumo-inĩ cia Metumi Murang'a Koibe Waithaga etagwo Wangũ wa Makeri kwa Ndego Productions marakurehera muthako wa Wangũ wa Makeri kuma Friday tariki 2 nginya Sunday tariki 4 mweri wa Mei kuria Kenya National Theatre. Mũndũrũme o wothe no muhaka rute igoti. Hihi Wangũ nĩ ikaragira migongo ya arume ni ari no rata na karuri wa Gakure wigwatire tigiti waku na ciringi 2,000 tu kugerera viewtickets.com kana madfan.com. Wangũ wa Makeri Agikuyu musical play titagwo kugutira haya nyine guthi no menye undu umwe nyiri ndigothi ndewika guthi na ndira kiganda giki na mwihoko wa gukorwo gikinyanirio proposal cianyu na tugicokereria ni ngatho ni guthii na mbere na gutwarana na ithui na tukiingira mohoro-ini maria mangi tukiri namo ni ati makiria ma atungati a arwaru magana mana kaunti-ini ya Laikipia ani maigite mirothi magitetia thirikari ya kaunti ino ni kwaga kuhingia mamwe ma maundu maria makoretwo makiendekithia. Mamwe ma maundu maria marathingata ni kwambatirio ngathi wira-ini uiganania wandikani-ini na mirutire miuru ya wira. Githoi wa Wairimu ari na ripoti ino makiria. Niguo gwatinda tauni-ini ya Nanyuki atungati a arwaru thibitari-ini cia muingi magomanite magitetia thirikari ya Laikipia ni kwaga kuhingia maundu maria maiguanire makiria ma miaka 2 mihituku. Kwaga kwambatirio ngathi wira-ini, wagi wa uiganania wandikani-ini na muthutukanio marihine ma insurance ni mamwe ma maria matumite atungati aya a arwaru kuiga mirothi. We need about 200 other nurses matuike employed. Kogwo we are already straining under very difficult situations. Na agitwirira ni akoya andu aria mari already at work, the professional casuals. No nginya muthi uyu gutiri undu arieka. Governor witu atwirire gwikinya mweri wa kana arothe mata promotetwo ni magutuika promoted. Arothe macokete cukuru makongerera githomo we muira governor ati nitukuheta rutho rwa guthi cukuru no gatuhe. No riu ri tukuinvestete bia nyingi tukaruta bia citu muhuko tugacoka cukuru no we ni utheregete gutu promote. Tukarigwo wage bill ri ya nurses tiario nurses tumonaga thina tondu yangi nturona magitwarwo wega. Muikariri gitu wa Peter Diba ni erekeire thirikari ni kwaga kumaigua akiuga oni makiririirie kwa ihinda ende matire marateithika. Kuna kitu inaitwa 17 tire ambaye ya SRC ambayo ilikuwa itimizwe, hiyo bado haijatimizwa na so bado tuna benchmark tu pale. Then kuna structure ambayo ilikuwa imetolewa na SRC in 2024. Walisema watakuja kuiangalia so that nurses can be paid according to SRC terms. Riu maugite matiicoka wira nginya maria marendekithia mahingio na ni undu waya kuhutia muheanire wa motungata mogima wa mwiri thibitari-ini cia muingi. Ukamenya nurses cio nio mena risk nene muno na nginya mirimu to nio maraikara wodi na arwaru na mena risk nene muno nginya ya diseases. Kogwo turauga insurance ya renew to ne ko renew very soon. Kuiga ora twiritwo ndeke gutikage na discrimination according to job groups. Tumandekeire marwa maingi muno maticokagia nginya marwa maitu. Kogwo riu nikio twaigua sasa tumechoka, they need to come on the ground. Riu tutari wira-ini moke nigetha twaranirie. So tunasema tupewe idara yetu wenyewe so that tupange mambo yetu. Wakifanya hivyo sisi tuko tayari hata kama ni jioni turudi kazini.
Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimu. Na tũgĩtigana na riboti ĩyo nĩ atĩ ndundu ya athuri a Gĩkũyũ hamwe na agongoni nĩ matabanĩtie igongona arĩa gũthahũra mũgumo ũrĩa wĩrĩga kũgwa na kũhinga barabara thĩinĩ wa taũni ya Nyĩrĩ hakuhĩ na kĩharo gĩa Kamũkũnji. Agongoni makiuga matabanĩtie igongona rĩrĩ nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ ũndũ mũũru ũngĩkĩka thutha wa mũgumo ũcio kũgwa, kuona kũgwa kwa mũgumo nĩ gũkoragwo na ndũmĩrĩri itiganĩte kũringana na ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Ndundu ya athuri na agongoni kuma kaunti ya Nyĩrĩ mekinyĩtie haha nĩguo gũtabania igongona rĩrĩ rĩa mwanya harĩa mũgumo wagũire. Makuĩte mathaga ma wĩra, ĩno arĩ ngoima ya mwĩrĩ ũmwe ĩrĩa nĩyo ĩrutirwo ta igongona rĩa gũthaithana kũrĩ mwene nyaga, thahu kana ũru o wothe ndũgakore mũingĩ kana arĩa maũtinirie thutha waguo kũgwa. Mũgumo ũcio no ũkũrehere gĩkuũ ũtoĩ. Wahota kuoya ngũ ũthiĩ ũruge nacio nyũngũ ĩyo rĩngĩ yatũke. Yaga gwatũka rĩ, andũ arĩa marĩa nĩ ũrĩiguaga nĩ marĩo nĩ nda. Ũguo rĩ, nĩ wega kũmenya mũgumo o wothe ũrĩ handũ, nĩ wega kũũmenyerera. Ona ũyũ wekire atĩ ũyũ ũrarehire haha gũtema, ndiũĩ aratemicirie atĩa, tondũ nĩ njũĩ nginya mũndũ ũrĩa watemire mũgumo ũyũ, ona thoo yake nĩ yakwamĩte. Agongoni magĩtarĩria bata wa mũgumo harĩ ũndũire wa Mũgĩkũyũ, mbeũ njĩthĩ makĩũrio gwĩtĩkĩra gũthoma ũndũire. Njĩthĩtwo nĩ kwenda rĩu icambe gũcoka hau history hanini nĩgetha menye mũgumo wĩtagwo mũgumo nĩkĩ, na wĩtagwo mũgumo wa magongona nĩkĩ, na wĩtagwo mũtĩ sacred nĩkĩ. Mwana mathoma ka history kau kanini rĩ, nĩ magacoka makũrĩ athuri otaya maingĩre kĩama-inĩ. Kũrĩ na thĩna na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ũgwe, angĩkorwo ti ũndũ warĩ mwega, ti ũhoro nĩ Ngai atwĩraga ũndũ, tũthahũre na tũmũthaithe. Arĩa meyoneire igongona rĩrĩ rita rĩa mbere makiuga monete ũndũ wa mwanya. Mbeũ njĩthĩ kĩrĩa ingiuga niĩ ndakorwo ngĩlan nĩ atĩ nĩ wega ona tũkoragwo tũkĩmenyaga maũndũ marĩa marahanĩka especially ha ũndũire. Na mũtimia ndibatairwo nĩ gũka kuna rũkũ haha ũyũ wa mũgumo itakinyĩtie mĩaka 80 atimia arĩa metagwo kĩheti. Mithio ũrĩa mũgumo wagwa ũrĩa andũ ũrĩa mabataire gũkorwo makĩruta igongona. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo. Na tũgĩtigana cia Theuri wa Mbogo nĩ atĩ aikari a matũũra ma irĩma-inĩ mwena wa Kĩgoro gĩcigo-inĩ kĩa Gatanga kaunti-inĩ ya Mũrang'a nĩ mahinyĩrĩirie thirikari ya kaunti ya Mũrang'a rungu rwa gavana Irũngũ Kang'ata gũthũrima wega irabu cia wendia wa njohi, amu biacara nyingĩ cia irabu icukĩirwo kwagarara mawatho na mĩkana. Na ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria, aikari aya morĩtie thirikari ya kaunti ya Mũrang'a gũkanja marũa ma irabu iria cirĩ mĩciĩ-inĩ. Gũkũ nĩ itũũra-inĩ rĩa irĩma-inĩ mwena wa Kĩgoro gĩa Cuki Gatanga kaunti-inĩ ya Mũrang'a, kũrĩa aikari a gũkũ marũrũnganĩte thutha wa kũroka gũkora mũthuri ũmwe wa itũũra rĩu akuĩrĩire hakuhĩ na kĩrabu kĩmwe kĩrĩa kĩratuĩka aronetwo rĩa mũico akĩnyua. Gwĩ wĩ nyũmba ũrohota iba na nina nĩ mũkũrũ ndangĩhota kũmũkalũra areta andũ tũkamũkalũrithie. Niĩ ndĩ nake wĩna mĩaka 38 na ndirĩ ndĩratuo wa ngũi ndirĩ rĩtwa ona ndigwĩciria arakĩnjiara tondũ rĩrĩ akĩrĩ kwarokagĩra rĩ na nĩho makĩmwendagĩria rĩ eho mwega mũno mũthaka mũno kanja ũkĩrĩ njarũmi mwega taki no akĩrokaga kũ ũngĩmuona wake no ũmwende ona. Haha magĩtetia itũũra rĩao gũkorwo na irabu 10 na nduka o ĩmwe tu. Ciana citũ ikiuma nyũmba igakinya bara iraingĩra kĩrabu igathi kũnyua, tũrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Kang'ata, twagetigwo tũtarĩ athuri, twatigwo tũtarĩ anake, ũgathurwo no 2027 tena rarehagwo tuko nĩguo tũrerwo nĩ arĩa manyuaga rĩu maratũroroka mũthenya to matiretigĩra. Oho aikari aya nĩ mokĩrĩire rũhonge rwa ũthũrimi wa wagĩrĩru wa indo KEB nĩ ũndũ wa kũregeria kamba itemi-inĩ rĩao rĩa kũhũrana na njohi cia gĩkuũ. Ndiende tondũ my brother rĩrĩ nĩ tondũ aingĩ mũno itũrĩ tũrathikire mũndũ tũriganĩti nake harĩ ngoro pampa ithuĩ tũrarĩa nĩ ũndũ wa ciana citũ na mũrũ maitũ inyuĩ mũrendia njohi na mũraheana marũa mwĩtĩkĩkana mũrege mũrikane mũthenya ũmũthĩ na mũririkane tondũ mũciarĩte cianyu ikanyuaga ikurume. The Bureau of Standards
mageno korwo wigereku akira kiranyuo kai wabici gutatura Kenya kana thamire githi Tanzania kana East Africa. Gukiri uguo aikari guku Kigoro marenda thirikari ya Murang'a gukorwo igithurima muigano uria wagiriire wa irabu guku na oho ikaroro ni njohi iriku irakorwo ikiendia. Ngiribotera Inooro TV kuma Kigoro Gatanga muhuro wa kaunti ya Murang'a, njitagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Joseph Wachira. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mĩcemanio ya keheri-inĩ ya makadino arĩa magathura baba mũtheru wa kanitha wa Gatoreki thutha wa gĩkuũ gĩa Baba Francis ĩkanjĩrĩria tarĩki 7 mweri wa gatano mwaka ũyũ. Vatican yugĩte atĩ thutha wa mũcemanio wa makadino 180 arĩa maracemanĩtie Rome matuĩte atĩ ithurano icio ikanjia mweri ũkĩte. Mĩcemanio ĩno ya ithurano cia baba mũtheru ĩgĩtabanio kanitha-inĩ wa Sistine Chapel na kanitha ũcio ũgakorwo ũrĩ mũhinge kwa ihinda rĩrĩa kadino aya megũkorwo kuo. No mitha ya mwanya nĩ ĩtanyĩtwo gũgatabanio mũthenya ũcio mĩcemanio ĩyo ĩkĩanjia. Baba mũtheru Francis arakuire kuma kana kiumia kĩhĩtũku arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 88. Na tukitigana cia Vatican nĩ atĩ mũnini wa president Professor Kithure Kindiki augĩte atĩ thirikari nĩ ĩhotorete gũtambia tabarĩra cia ũthii wa na mbere bũrũri handũ warũma gũtarĩ na mũthutũkanio. Kindiki ongereire atĩ mũbango wa kũgacĩrithia ũgitĩri makĩria kũrĩa kana kũmagarĩirwo nĩ tharĩkĩra cia itoi na aici a mahiũ nĩ ũkwarĩrwo werũ. Nginya wĩkinaĩ ũhukio kaimana. Waweru wa Nyambura nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno makĩria. Alitumpe nafasi agitongoria mĩhang'o ya kũhingũra thoko ya Marirari kaunti-inĩ ya Thamburu. Munini wa president Professor Kithure Kindiki atĩtĩrithĩtie atĩ thirikari nĩ ĩhotorete gũtambia tabarĩra cia ũthii wa na mbere na njĩra ĩkũiganania bũrũri handũ warũma. Kazi yangu ni kufuatilia miradi ya serikali, nihakikishe wakati Kenya inapata barabara, hata Samburu inapata barabara. Kazi yangu ni kusaidia rais kufuatilia miradi ya serikali, kuhakikisha wakati Kenya inapata stima, Samburu inapata stima. Kazi yangu ni kuhakikisha wakati Kenya inapata maji, Samburu imepata maji. Ino nĩ imwe ya thoko cia kĩrĩu iria thirikari nene ĩnyitanĩire na thirikari ya kaunti ĩno gwaka. Thirikari nene ĩrutĩte ciringi mirioni 73 nayo kaunti ĩkaihũria na ciringi mirioni 23. Kĩgucĩrĩrio kĩnene gĩa thoko ĩno nĩ keheri karĩa atumia arĩa mena ciana marĩcitigaga cigĩthaka magĩthiĩ na mbere na mĩhang'o yao, na arĩa marongithia mena kũndũ gũtheru na kwĩhithĩte gwa kũhũthia ũritũ wa gũkua iria. Thirikari ina mũbango wa gwaka thoko 400 cia mũthemba ũyũ. Kwa hivyo wamama ambao wako na watoto wadogo, hakuna haja kukaa nyumbani ama kufunga biashara. Munaingia hapo, unakuja na mtu ya kuchunga mtoto kwa hiyo special room ya lactating mothers. Saa ya mtoto akitaka lunch ama breakfast, kwa sababu mama ndiye amebeba hizo vitu, anaenda anapatia mtoto breakfast ama lunch, anasort out mtoto, anaendelea kuuza nyanya na sukuma wiki. Munini wa president no athurimite waki wa demu ya Yamo ĩrĩa ĩrĩ kaunti-inĩ o ĩno. Thirikari ĩrũgamĩrĩire waki ũyũ na ciringi bilioni 2.2 na ĩtigĩtie o kũgathĩka mĩbaibũ ya gũtambia maĩ taũni-inĩ ya Marirari na matũũra marĩa marigicĩirie. Demu ĩno ĩna ũhoti wa gũkua lita bilioni 1.5 cia maĩ. No tabarĩra ici cia ũthii wa na mbere ciaya kwaga ũguni mwena ũyũ wa bũrũri, wagagu ũrĩa ũtuthũrĩtwo nĩ aici a mahiũ wathiĩ na mbere, na nĩkĩo thirikari ĩranĩire atĩ nĩ kwerũhia ũrũrũ wayo harĩ kũhukia ekinaĩ aya. Si tulisema mambo ya bandit, mambo ni matatu: wawache kuiba ng'ombe, si namna hiyo, ama tuwapeleke jela. Lakini kabla ya jela wafanye nini? Wafanye nini? Wasafiri wasisafiri. Ile safari ya mbali, ile ya one way, ile ya kuhama, waende wakiendanga. Wangapi wanasema tuhamishe majagaidi wakwende? Sasa mimi siwezi pata amani.
Gukinyiria taoni ya Marira ri thitima na njira igwete, thirikari iranire ati ni kuhanyukia waki wa ceceni ya thitima ya Rumuruti iria waki wayo wakinyanira uria kwagiriire, unduire wa thitima guikaraga cikiuraga mwena uyu ni uguthira. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura. Cascade Institute of Hospitality. Aya nĩ njorua harĩ ũbundithania wa kothi cia hospitality na tourism. Nĩ mahĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri nĩruo Confederation of Tourism